ana katurikiria hau nigetha tuingire tabarira ya Kimuri na ndirenda waka mwira ngutwarite monoronge wa studio nyambe guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithariri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji kanitha wa PCA Gathu Ngotho mwena wa Githunguri kuria kaunti ya Kiambu ni urakongoire miaka 100 kuma riria wambiriirie utungata kana wambiriirie utungata kuhitukira amishani aria mauhingurire mwaka wa 1922 na ugituika kanitha wa mbere itura-ini riu. Niki kanitha cio no uhingurite thibitari uria maugite ati ni kuhingia kioneki kia uria mumisheni atahotire kuhingia itura-ini riu ataninuka amu okuria athiaga atigaga kanitha thukuru na thibitari. Jenga wa bwini madikto mohoro nari no horocio makiria. Ni igongona riria rirehete hamwe arumiriria kanitha wa PCA parish ya Gathugu Githunguri. Rigikirwo gemu ni keki na nyimbo kuma kuri arumiriri othe magikungwira miaka 100 kuma riria kanitha uyu wambiririe utungata. Amisheni moka na andu acio mamukira mokite na undu wa mbere kuhunjia horo ria mwega na ni undu wa uguo magiaka makanitha na nikio thutha wakwa ni urona kanitha wakitwo haha na wakitwo in memory ya muthuri ucio wokire guku atumwo guku mari athuri aingi makigayana amwe magithie ngongo itiganite no Gathu wa Ngotho agiuka guku niwe wari muhunjia guku ona gutuika thutha ucio ni acokire agituika mutungatiri. Maugite kuria guothe mumisheni athiaga atigaga hingura thukuru kanitha na thibitari no ndaigana gukinyaniria kiroto gia thibitari itura-ini riri kiroto kiria maugite kirikitie kuhinga thutha wa miaka 100 no itura riri ni hari undu watigirwo na thutha wa umisheni ikinya ria thibitari na ithwe turatua matua riu na ithwe miaka eno 100 ikianjia ni tukwanjaniriria nayo na Ngai ni atutaithetie tugakinya hau tukinyite. Nikio muthenya wa umuthi tugikungwira miaka 100 kuma na maundu maingi no kurikiriria ni kuhingura thibitari. Thibitari uyu urerigirwo gukorwo ari uteithio munene kuri aikari a Gathugu Komuthai Kiamuria Gashika na Ruiru amu niguo thibitari wa mbere matura-ini maya. Nikio tukoragwo na makanitha bururi wothe na ni tukoragwo na thibitari nene ta Kikuyu Mission Hospital, ni turi Tumutumu Mission Hospital na ni turi Chogoria Mission Hospital. Riu ono muthi tugukihinguraga nigetha tuhunjirie andu na njira ya thibitari igututeithia muno especially in terms of maternal child health na uhoro wa specialization tondu haha hatire thibitari hakuhi. Thutha wa kanitha wa PCA Gathu Ngotho gukorwo magikungwira miaka 100 na mahingia kioneki kiria makoretwo nakio thiini wa miaka 100 ya gakorwo mena thibitari wao. Mwihoko wao riu ni ati thibitari uyu ni ugukorwo kigacirithia urigiti thiini wa matura o ndumwe na kurehe uthii wa na mbere. Kiribotera Inoro TV kuma Githunguri kaunti ya Kiambu Tagwo Jenga Wabui. Wega muno mundu gwitwo Jenga wa Wabui. Thirikari ni ruguritie ungania wa riboti cia ugima wa mwiri bururi-ini riboti iria icokanagirio hamwe ringi thutha wa miaka 5 momwe maundu maria mekuongererwo riboti-ini no ni ngero ya murimu wa COVID-19 kuri muingi mirimu ya meciria ondumwe na ugima wa mwiri wa ciana cia ngenge gatagati-ini ka mangi maingi horo tukaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Karo Kinyugo Mwaura. Finally, hindi ya kuhinga githomo kia abitha 347 kaunti-ini ya Naikuru aria makuruta wira matura-ini makungania riboti cia ugima wa mwiri wa muingi wothe bururi-ini. Murugamiriri wa motungata ma urigitani bururi-ini Patrick Amoth augite utari uyu uria wikikaga thutha wa miaka 5 ni uguteithiriria thirikari kumenya mwena uria yagiriire ni gukindira uritu ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri. This data is also critically important for advocacy and additional resource mobilization because it will be able to tell us the gaps, areas of need, and areas where we need to make additional investments to be able to improve the population health. Ugima wa mwiri wa ciana cia ngenge ni umwe wa maundu maria magwikirwo riboti-ini ino iria igwikwo kwa ihinda ria mieri 6. 2022 DHS will for the first time collect data on early childhood development, which is very, very critical because if you
get things right during the first 1,000 days of life for a child, then that child will be able to achieve his or her full potential. Oho, afitha aya nĩ makuoya riboti ciĩgiĩ ngero ĩrĩa ĩgeretwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 mĩciĩ-inĩ, kwandĩkithia ikuũ cia COVID-19 o ũndũ ũmwe na mĩrimũ ya meciria ĩrĩa ĩrũmĩrĩire thutha wa mũrimũ ũyũ kũgarũra mĩtũrĩre ya aingĩ. We are also going to capture data on COVID-19 related information, including mortality and vaccination. This is key because even during the COVID-19 pandemic, quite a number of people died at community level, and that information may have not filtered to the health system through the Kenya Health Information. O kaunti mĩciĩ 25 nĩ ĩgũcagũrwo ĩrũgamĩrĩre ũheani wa riboti ici. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura. Nĩwega mũno Karo Kinyugo Mwaura. Timu ya AFC Leopards nĩ iratandĩkire timu ya Posta Rangers na bao 3-1 kĩharo-inĩ gĩa Thika. Rangers nĩo mararĩa mbere kũbunga bao no gĩbindi gĩa kerĩ maratorio. Mũthaki Kavino Dongo wa Posta Rangers no raikĩtie timu yake mbere thutha wa kũbunga bao dakika ya 45 thutha wa kũheo kana thutha wa kona. Thutha ũcio kocha wa timu ya AFC Leopards Patrick Osims nĩ araheirwo kadi ndune thutha wake kũingĩra kĩharo agĩtetia referee nĩ ũndũ wa kuongerera dakika 2 gĩbindi-inĩ kĩa mbere. Gĩbindi gĩa kerĩ mwana cia Leopards iracokire na mayo meru na dakika 58 Brian Wanyama arabunga bao yao ya mbere. Leopards arĩa moĩkaine ta Chui marathiĩ na mbere na maratharĩkĩra Posta Rangers na dakika 62. Washington Munene arabunga bao ya kerĩ na ya ũhotani. Tulikuwa na good first half, a very good first half where we dominated proceedings on the ball na off the ball, but second half tumeanza tukiwa chini na that's how AFC wame come up na wakapata an equalizer na wakapata another goal. My reaction was not good, but I ate injustice, and it's the second time it happened to us. So I told the guy at the halftime to stay quiet, to keep playing because we would have opportunities, and that's what happened. We made a very good second half. I will not comment the decision of the referee in second half, but it's like that. It is part of the game. Kiangalia vizuri hata mkiangalia kwa video afterwards tunaweza pata penalty yenye wamepewa. Defender wetu amegusa ball, but referee ameingia kwa box ya mafans akawapea penalty. Then the same incident may happen kwetu, a very clear penalty, ref hajapeana, so ina demoralize even players. Juu muna work a lot of muna invest time yenu kama wachezaji, muna invest energy the whole week kwa training, but unapata games ina decidiwa na referees, which is not good. Nĩwega mũno na hau nĩho tũgũtiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ, na ndĩrona andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri citiganĩte makĩria ciĩgiĩ tabarĩra tuma nayo ĩgiĩ ũhoro wa wendo. Ta rĩu ndona mũndũ ũranjĩra niĩ ndĩhikĩte mĩaka 20 no ngaigua wendo no ũthiĩte ũthirĩte. Andũ aingĩ mũno wathikĩrĩria ndũmĩrĩri ciao ũkaigua atĩ maũndũ ma wendo nĩ mararigwo. Njoroge mũrarĩrĩria ũhoro wa wendo wa ma. Wendo wa ma nĩ ũrĩkũ ũyũ mũrarĩrĩria? Tondũ ũguo mũraria nĩ wega na ũguo mũratarana nĩ wega, no ground wendo ũcio tũrawetha kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ tukawaga. Ngĩkwĩra ngwĩrire wendo ũrĩa mũnene mũno nĩ mũini wĩtagwo Whitney Houston wainire atĩ wendo ũrĩa mũnene mũno niwe kwĩenda we mwenyewe. Ndenda gũtwara mwena ũngĩ wa studio na mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambui. Njenga wa Wambui ikorwo nĩranjigua rũcinĩ tũkwaragia cia wendo na twaga anja twacoka kwamenya nĩ kũrĩ nginya language atĩringanaga na language ya mũndũ ĩgiĩ ũhoro wa wendo. No ndirakĩmenya mũtirenda kwarĩria cia wendo mũrarĩria ũhoro wa bũrũri, na ngwĩhoka na ateti acio maroka nĩ wendo wa gũtungatĩra mũingĩ ũratũma mende kũrika iturwa-inĩ. Kaingĩ mokaga gũkũ nĩ wendo ũrĩa makoragwo naguo na tũkamacokeria ngatho mũno. Nĩguo icio cia wendo nĩguo nginya Pastor Kuri ugaga atĩ ũthiaga rĩngĩ wakora mũkĩa mwana wa gatatũ wendo no aikirio deep freezer. Nĩguo na gũtirĩ wakairia ũrutwo deep freezer nĩ mũgũikaranga. Nĩguo no Jehova akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ njũĩ nĩwe ũrirũkagia wendo wa kĩambĩrĩria. Athaicwe wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno, no kũhorera kũrĩa kwa mbarĩ citũ. Na twagĩthiĩ twakiuga no ũthingu no horeri. Nĩguo na thayũ mũingĩ. Ndenda gũtigĩra kĩharo
Asanti. Nigetha mugitwire icio ni ndiramenya mwena oteti muingi muno mukoro naguo. Asante kiharo ni giaku. Asanti ni ngatho nyingi muno na karibu sana mwirori witu rucini rwa umuthi. Tukauga karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri. Happy Valentines ni matanya makwa ati kuma ngogo ciothe ciumaga huho haria muratwerera muri thayu. Nyitago Michael Jego muthenya ni njuga ni thayu. Jabaira, good morning. Good morning. Uri ho? Ni ndio ho wega. Ta uria Jesu na aria kure. Makiri ndugu muno. Andu ikaira uru. No kuhorerera aina nyuki weekend. Thiete kurukia one of our friends. Na ndakirogwe okundu ndathi njuragio kamutano kana nderitu. Ndĩrongweithie mũno nĩ ndĩrĩrwo nyingĩ ngweithie nĩ tũrarĩ na chairman wa business ĩno ha Nairobi business people aranjĩra ngũgeithie mũno na vice chair wake mũthuri ũyũ mũno gwĩtwo Jojen nake aranjĩra arĩ ona kĩnuku gĩaku kĩnuku harĩrie koguo rĩ wiharirie ena indo ciaku njega nĩ ũndũ mwega rĩu ena mũborithi ũrĩ haha roundabout ya university we borithi icio itira manage bara ĩyo wega university tũikara hau ithaa kuma harĩa museum no karĩ na iroma na town no cia gũthiĩ na town itirathiĩ ngĩciria akiuma na mũndũ akwenda athiathia na nakũrĩa mũno tukare mwana maragerio nĩ andũ a mĩarĩro makĩrũgamia andũ nĩguo tũhote kwendia na ithuĩ tũmũbacũrĩre no nginya ũcio kwa Joshua eherio kũrerwo mũndũ na ngwĩciria na tũmenyerete mũno nĩonaga andũ ta mataraka rĩu kwakinya handũ njeke tondũ thikũ icio ciothe nĩnyonaga agakinya andũ makahũra honi na ũhoro ũcio wothe ndawonire last week tũgĩcia nĩ agũgĩcenjia rĩu nĩtwakĩaria ndeto icio yakwa ĩnokĩra nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. Akorintho wa mbere kamuhari ka 13 inyanya Akorintho wa mbere 13 inyanya guthie kenda ndaigua Njoroge akiuria horo wa wendo. Akorintho wa mbere 13 inyanya nginya kenda iroiga wendani nduthiraga morathine magathira kwaria na thiomi ng'eni nĩ gũgathira ona ũgĩ nĩ ũgathira tondũ ũrathi witũ na ũgĩ ũkoragwo ũtarĩ mũkinyanĩru. No wendani nduthiraga morathi nĩ magathira kwaria na thiomi ng'eni ũgathira ona ũgĩ tondũ ũrathi witũ na ũgĩ ũkoragwo ũtarĩ mũkinyanĩru. No wendo noguo gatũra wendo noguo amen. Muthenya ũmũthĩ Njenga tũrenda gũkĩaria ũhoro wĩgiĩ state of the nation na nĩ harĩ athuri tũraririe nao na maranjĩra nĩ moire ndigutinda ngĩgweta mwaki ũcio manjĩra nĩ marambĩrĩirie gũkorwo makĩrora andũ arĩa manahĩtũkĩra moko-inĩ mao marĩa atongoria ta ateti ũrĩa mararia na ũrĩa marambihave na maranjĩra mũno kiuma nja nĩ harĩ magongona mangĩ mangĩkwo ũkorwo nĩ wathiĩ gũconorithia mwaki gwĩcia nĩ moire ũhoro ũcio na njĩra nene na tũkoretwo tũkiuga ũhoro wĩgiĩ miaki wa konta kĩama Kĩrĩnyaga kana Nyĩrĩ kana kũrĩa kũngĩ na makĩnjĩra no ũkorwo kũrĩ andũ maoyaga mahaki makiuga matingĩarĩrĩria harĩ andũ othe kwĩ andũ magĩkorwo Njenga atĩ nĩ ũrenda kũruta ngoima cigana ũna tu ũkaruta kĩndũ rĩu ndũngĩkorwo acio matigĩkorwo mena authority ya gũkwĩra maũndũ